YouTube. Mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku, andĩka Wangari wa Njenga na nĩ ũkũngora kuo na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩteithĩka hwainĩ wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũgeithio nĩ ndagĩtarĩ tũkĩmenye nake akĩambĩrĩirie mweri wake atĩa, atindi atĩa na atũbangĩire maũndũ marĩkũ. Ndagĩtarĩ, ũhoro waku? Mwega biũ. Ngamba ngakwĩra wĩ very smart. Thank you very Karedi much. kau, by the way, nĩ twarĩkia, nĩ twainĩkĩrĩria mweri wa Wa wendo. Wa wendo. Wa rendi. No ũronekana we ndũnagũtwarithia ũru. Aca, tugaga wendo nĩ wa mũthenya na nĩ Aya. wa hingo ciothe. Yes. Ũcio no mũthenya tu ũkoragwo tũ ũtengetwo nĩ ũndũ wa wendo. Nĩguo, No by the wendo way. wagĩrĩirwo gũkorwo kuo o mũthenya Very tondũ Ngai true. augĩte wendani nĩwe Ngai Nĩguo, by na the way. Ngai nĩ wendo. So no nginya tũikarage twĩna wendo hingo ciothe. Very true. Yes. We're very smart. Na Thank you. ngakwĩra karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte mwena ũrĩkũ, ũrutagĩra department ĩrĩkũ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Thank you. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Caro wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, na Bloom of Health nĩ tũrigitaga mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ tũkoragwo tũkĩrora athuri na atumia na tũgakorwo tũkĩrora mĩrimũ ta ya arthritis, mĩrimũ ya joint, haswa ta thaa ici kwĩna heho ũguo. Nĩ tugaga joint nĩ irurumũkaga rĩrĩa kwagĩa na heho, na tugaga nĩ mũrimũ wa heho, of which ti mũrimũ wa heho, nĩ bacteria, na ihĩndĩ rĩgakorwo rĩtarĩ na hinya wa kũgĩa wa kwĩnyitĩrĩra hingo ĩyo kwĩna heho, na nĩkĩo ũiguaga heho ĩkĩingĩra rĩrĩa ũra wĩna thĩna wa mahĩndĩ rĩrĩa kwagĩa na heho. So nĩ tũkoragwo tũkĩrora mathĩna mau na ma nerves, na tũgakorwo tũgĩthondeka athuri arĩa mena mathĩna ma infection cia prostate kana mũthiori kana mathugumo kwĩhinga, arĩa makoragwo makĩgiĩka mũno rĩrĩa wathiĩ bata mũnini ũgakora mathugumo matirauma ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ mara block na magakorwo nĩ ũra strain mũno, kana rĩrĩa warĩkia gũthiĩ bata mũnini, ũkiuga nĩ kuma harĩa ũgũthiĩte bata mũnini, ũkaigua mathugumo nĩ mambia kũ drop na ndũrĩ ũkarigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kana ũkaigua bladder yaku ndĩnathira mathugumo. Na nĩ tũkoragwo bado tũkĩrora ona athuri arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya mangĩ ma hinya wa ũciari, mathĩna ma kwaga ciana harĩ athuri na atumia, atumia arĩa mena mathĩna ma fibroids, arĩa mena mathĩna ma cyst, arĩa mena mathĩna ma kũhingara mĩkiha, no tũkoragwo tũkĩmarũmbũiya na njĩra nene. Ona mathĩna mothe ma nda nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka, mĩrimũ ta asthma, mĩrimũ ta hemorrhoid na mĩrimũ ya H pylori na thĩna wa gastritis kana gasi yenyewe nĩ tũkoragwo tũkĩrora, na mathĩna ma infection ciothe cia njĩra ya ũciari. Na kũu kwa Bloom of Health, ririkana ithuĩ tũtithondekaga mũndũ tũtamũthimĩte, koguo no nginya woe ikinya rĩa kuma gwaku mũciĩ ũka tũthime tũmenye thĩna waku wĩha, na nĩgetha tũhote gũthondeka. Na tũthondekaga mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ, koguo ndingĩhota kũmĩgweta yothe, no ũngĩkorwo wĩna thĩna o wothe no ũtũhũrĩre thimũ na nĩ tũkũhota gũgũtarĩria thĩna waku kana nĩ tũthondekaga. Na namba itũ nĩ 07 05 550 561. So kĩndũ kĩngĩ ngwendaga kuga, nyuma kũrĩa gwitũ mwena wa Subukia. Na nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ mami witũ. Anjĩra njũke ngeithie eroreri othe a Kameme TV na mere ndĩmere nĩ amendete na nĩ endete Kameme TV mũno. In fact, ona ndathi ndĩrakorire TV yake ĩrĩ o Kameme-inĩ. Yeah. So ndakinyia ngeithi cia mami witũ na cia pastor wao. Nĩ handũ tũrarĩ na wĩira igongona-inĩ fulani kũrĩa AIC Ngamini, na atumia arata a mami arĩa tũracemanirie, ndĩramera ndĩroka Kameme, maranjĩra nginyie ngeithi ciao. Na nĩ twaciamũkĩra o wega na wendo mũingĩ. Thank you. Na tũkĩmendithĩria ihinda rĩega makĩrorera tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Thank you, thank Rĩu you. tondũ andũ nĩ magĩkũmenya wega, nĩ ngwenda tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ndereti itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ, harĩa tũrakĩmenya nĩ wauga nĩ ũroraga maũndũ mũno makĩria nginya ma infections, na ũrakĩnjĩra thĩna ũyũ wa bladder nĩ thĩna wonekanaga mũno no ndwaragĩrĩrio. Tamba ũtwĩre twakĩigua bladder nĩ kĩ kĩu, nĩgetha tũthiĩ rĩu he infection. Okay, bladder nĩ kamũ nĩ ta kamũbira karĩa gakoragwo kaholdĩte mathugumo. Na nĩ weka wega mũno nĩ kuga ũguo, nĩ tondũ nĩ ma andũ aingĩ nĩ makoragwo mena thĩna wa bladder no mageciria nĩ infection ici ingĩ menacio, no nĩ kĩndũ twĩtaga bladder infection. Kamũ kĩrĩa kamũ kamũhuko kau kangĩkorwo kena thĩna o wothe, no nginya gũkorwo kwĩna mathĩna. Tondũ hau nĩho ga store ka mathugumo, nĩho mathugumo mathiaga make store, nĩgetha ũkaigua nĩ wa presswo ũgathi bata mũnini. Na rĩrĩa wathi bata mũnini wagĩrĩirwo kũigua wa relax. Koguo ũngĩkorwo ũrathi bata mũnini na ũkaigua hena kĩndũ gĩatigara, Ũraigua gũcoka. Ndũna ũkaigua hena kaũndũ, yani no menya wathi bata mũnini ũiguaga wa relax. Kwanza rĩrĩa ũhĩkĩtwo ũiguaga wahorera biũ. Mũno. Rĩu rĩrĩa wathi bata mũnini ũkaigua ndũnahorera, menya hena gathĩna. Bladder infection tũkĩaria ũhoro wayo nĩ bacteria twĩtaga E. coli. Bacteria ĩrĩa no yume kĩoro, no yume bafu, no yume hygiene-inĩ ya moko maku kana ũgĩthiĩ kĩoro kĩnene. Na andũ arĩa magũmagĩrwo mũno nĩ thĩna ũyũ nĩ atumia. Koguo yũkaga ĩ UTI, urinary tract infection, tondũ nĩ bacteria. Ka bacteria karĩa rĩrĩa kaingĩra thĩinĩ wa bladder, nĩ tũkoragwo tũkĩ assume mũno, nĩ tugaga nyuaga maĩ kwa ũingĩ, of which nĩ wega tondũ maĩ marĩa nĩ megũteithia gũ flush kĩ bacteria ĩrĩa. No ũngĩigua nĩ ũrakĩnyua maĩ rĩ, na gathĩna karĩa gatirathira rĩ, oya ikinya ũthiĩ ũthimwo. Angĩkorwo nĩ UTI nĩ ũgũthondekwo na nĩ ĩgũthira. No angĩkorwo rĩngĩ nĩ wamĩrekereria, njugaga ũngĩkaigua kaũndũ gothe karathegea mwĩrĩ waku na gatirarĩ ho, ndũkamaĩrĩrie, oya ikinya. Tondũ rĩrĩa ka UTI karĩa kana ka bacteria karĩa kaingĩra thĩinĩ wa urethra, urethra nĩ mũkiha ũrĩa kana mũberethi ũrĩa ũrutaga mathugumo kuma bladder-inĩ. So kaingĩra hau thĩinĩ wa urethra, gekwambi gwĩthegea. Kambia gwĩthegea kaga kũmanĩnjwo tene geka UTI, rĩu nĩho bacteria ĩrĩa ĩgũthiĩ ĩingĩre thĩinĩ wa kamũhuko karĩa njugire ka mathugumo. Na yaingĩra kamũhuko-inĩ ka mathugumo, mathugumo nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga uric acid. Rĩu rĩrĩa ũrathiĩ ũkahingĩrĩria mathugumo, kana ũkaigua nĩ ũracinwo mũno nĩ mathugumo, ũkiuga nĩ ũteng'ere kĩoro kambura maumĩte, harĩa mekumĩra no nginya wĩigue ruo. Ruo rũrũ rũroka nĩ tondũ harĩa bladder-inĩ nĩ harĩ nerves. Na njugire mathugumo, ndauga mathugumo mena uric acid, so nĩ megũkorwo magĩcina wall iria cia bladder yaku. Na bladder yacinwo wall ciayo hena nerves, so nerves iria kĩndũ kĩa mbere nĩ ciatuĩka affected. O hau hakagĩa na kĩndũ twĩtaga inflammation ya bladder. Mũndũ ũrĩa agakorwo rĩu nĩ agĩa thĩna wa kĩndũ, nĩ auma UTI aingĩra stage ĩngĩ ya infection ya mũhuko wa mathugumo. Na hingo ĩno aga kũ manage thĩna ũyũ narua, nĩguo ũthiaga ũkĩ upgrade-aga. Infection ĩno ĩthiaga ĩkĩ upgrade-aga o kahora o kahora. Njugaga ona mũndũ wothe ũiguaga nĩ anyitwo nĩ cancer ta ya prostate, ĩno ĩnyitaga arũme, ndĩũkaga o rĩmwe ku. Yambagĩrĩria o handũ. So the best thing ũngĩigua kaũndũ nĩ wega kwamba gũteng'era, thimwo, menyeka nĩkĩ kĩu kĩragũthumbũra, tondũ nĩ kaũndũ ũngĩgirĩrĩria, na ũngĩaga kũgirĩrĩria nĩ gekũrehe maũndũ manene makĩria. Bladder infection, symptoms ciao cikoragwo ihana ta ũũ. Nĩgetha ũmenye wĩna thĩna wa bladder infection, andũ aingĩ nĩ maturagwo mũno nĩ nda ĩno ya thĩ. Nĩ ĩrĩa ĩkoragwo Lower bado ya abdominal, cramps. Mũno mũno, na ũkaigua nginya kĩndũ twĩtaga pelvic gĩgĩtura. Ũgacoka ũkaigua mũgongo haha nĩ ta haratinũka nĩ ruo. Ũgacoka rĩu rĩrĩa wahĩkwo nĩ mathugumo biũ, he andũ maturagwo ruo rĩu ũkaigua ruo harĩa mathugumo makũhĩkĩire, yani ũraigua ũpresetwo biũ, no nĩ ũraigua kwĩna ruo, kwĩna discomfort ĩtarĩ ya kawaida. So icio nĩ symptoms cia mbere biũ iria ũngĩmenya wĩna thĩna wa bladder infection. Kĩndũ gĩa kerĩ ũraigua ruo rũrũ ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ njugire inflammation ĩrĩa nĩyo ĩbomagwo rĩrĩa watuĩka nerves ciaku nĩ ciahutio nĩ uric acid, wall ciaku ciatuĩka affected, kwagĩa na inflammation. So hingo ĩno ũraigua kĩruo gĩkĩ nĩ tondũ kwĩna inflammation. Na no ũtũre ũthondekagwo thĩna ũyũ wĩ UTI, no nĩ waumire UTI ũtangĩkorwo ndũramenya ũrĩa ũreka. Na nĩkĩo njĩraga andũ aingĩ, tiga kũmenyera kũgũra ndawa over the counter. O waigua karuo, ũkahanyũkĩra na ndũramenya Ũkahanyũkĩra thĩna nĩ ndawa. ũrĩkũ. Tarĩu niĩ nĩ andũ aingĩ mahũragĩra. Akahe tũ symptoms akanjĩra ndagĩtarĩ ĩyo nĩ infection ndĩnayo kana nĩ kĩ, ngamwĩra nĩ infection. Akanjĩra nĩ ũngĩthondeka na mbia cigana, ngamwĩra ndingĩgũthondekera thimũ-inĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere infection nĩ nyingĩ mũno, nĩ mĩthemba mĩingĩ biũ. Na rĩu ingĩtuĩka nĩ ndagũthondekera thimũ-inĩ rĩ, Ngũgũthondeka nĩ ũkũhorererwo tondũ nĩ ma ngũkũhe ndawa cia ruo, ngũhe ndawa cia antibiotic kana cia kũraga kĩrĩa kĩratũma ũigue ruo rũu, kũraga bacteria iria, na nĩ ũkũhorererwo. No ndũgũthiĩ haraihu tondũ ndinathondeka the root of your problem. Nĩ ta kũhoreria ndahoreria. Na nĩkĩo andũ aingĩ maikaraga makĩgiagwo nĩ infection nĩ tondũ manyuaga ndawa makaigua nĩ mahorererwo. Karatathi karĩa wandĩkĩirwo rĩa mbere, kau nĩko ũtũraga ũteng'eraga nako pharmacy-inĩ. Ũkandĩke ũkauga ndĩrenda ndawa ĩyo, rĩu ona no watuĩkire ndagĩtarĩ ona ndũrera pharmacist ũrĩa ũraigua, ũrathiĩ ũkamwĩra nataka hii dawa. Nake tondũ ndoĩ kana nĩ ndawa hihi ũragĩathĩirwo na nĩ dose ĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua, no ndawa egũkũhe. No ona ndũnamũtarĩria ũrĩa ũraigua kana ũndũ ũyũ warĩ ho nĩ gũcoka wacoka. So the best thing you can do nĩ gũthiĩ gũthimwo. Tondũ infection ici rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ĩgũka na maũndũ maingĩ moru. Kĩndũ kĩa mbere, bladder infection ĩngĩaga gũtiritwo narua ũrĩa kwagĩrĩirwo, nĩ ĩgũthũkia nginya higo. Nĩ ĩkũrehe kĩndũ twĩtaga chronic kidney diseases. Ũgakoraga rĩu nĩ wambĩrĩria mathĩna ningĩ ma higo. Na higo nĩguo ĩrutaga wĩra. Higo tũmĩtaga vital organs. Nĩcio ũguo tũciĩtaga. Nĩ tondũ wĩra wa higo ĩkoragwo ĩgĩthambia thakame per day 120 to 150. Thakame ĩrĩa higo ĩkoragwo ĩgĩthambia per day. Na thakame ĩyo ĩrathambia, hena nginya wĩra wa gũcunga gĩko kĩrĩa gĩothe kĩraingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũrarĩa, na kũ reduce maĩ marĩa me thakame-inĩ. Tondũ o mũndũ wothe nĩ akoragwo na thakame na ĩna maĩ. Na rĩu higo nĩyo ĩna wĩra ũcio wa gwĩka atĩa? Wa gũthima maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo me thakame-inĩ yaku. So rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ningĩ ma higo, ũmenye no ũkorwo wĩna maũndũ maingĩ matiganĩte mangĩ mangĩgũ cost makĩria nĩ ũndũ wa kaũndũ ũngĩroire ikinya na ũthiĩ ũthondekwo na thĩna ũrĩa ũthire. Thank you. Na nĩ wagweta maũndũ ma bata mũno. Na rĩu nĩ ndĩrakĩmenya hena mũhĩrĩga wa Sara na hena mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Harĩ ndariri iria watũgwetera na ũgĩtwĩre kana hena ingĩ rĩ, hihi hena ũtiganu kũringana na mũthuri ũrĩa angĩigua kana mũtumia? Okay, hatikoragwo na ũtiganu. Hatikoragwo na ũtiganu tondũ infection ĩyo kĩndũ kĩa mbere ndĩrĩ na discharge. So ndingĩ hatirĩ atĩ handũ ũkuona discharge. Ũtiganu ũrĩa ũngĩkorwo ho rĩ, no anga ta rĩrĩ, rĩngĩ mũthuri nĩ akorwo na mathĩna maya ma pelvic pain. Rĩrĩa akorwo na mathĩna maya ma pelvic pain, thĩna ũrĩa no ũmũ affect kĩndũ twĩtaga prostate. Tondũ mathugumo makĩhetũka no nginya mahetũkĩre prostate-inĩ yake. Na prostate-inĩ nĩ hagĩaga kĩndũ twĩtaga prostatitis. Rĩu ĩyo nĩyo tofauti tondũ mũtumia ndarĩ na prostate, mũthuri nĩwe wĩna prostate. So rĩrĩa mathugumo marĩa marahĩtũka nĩgetha maume no nginya magerere kĩ prostate-inĩ ya mũthuri kana kĩndũ twĩtaga prostate gland. Na magerera hau njugire mena uric acid, no megũtiga macina na marehe kĩndũ twĩtaga inflammation kana thĩna twĩtaga prostatitis Na ũcio nĩ syndrome. ũrĩkũ? Ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ ũkoretwo ũkĩgia athuri mũno, na rĩrĩa mũthuri anyitwo nĩ thĩna ũyũ nĩ akoragwo akĩigua sharpness harĩa mbegũ-inĩ ciake, sana sana mbegũ ya left nĩyo yambagĩrĩra kwambia kũgia kana gũtura, akaiguaga hena ga stretch karauma njĩra-inĩ yake ya kĩoro gagoka nginya haha mbegũ-inĩ, gagacoka gaka disappear. Kauma hau gacoka gagakanyita kũgũrũ kũmwe kwa left. Mũthuri ũcio akaigua nĩ araturwo nĩ kũgũrũ kuma haha nginya thĩ. No athiĩ arorwo arthritis ndarĩ, arorwo na kĩ ndarĩ. Rĩu we akarigagwo thĩna ũyũ ũranyuma kũ. Ũraima kũ? Ya kĩndũ kĩngĩ mũthuri anyitwo nĩ thĩna ũcio wa prostatitis nĩ inflammation ĩrĩa nĩ tũmaga mũthuri ũcio ambie gũkorwo na mathĩna marĩa njugire ma mathugumo kwambia kũ block. Mathugumo akaigua nĩ arathi bata mũnini no matirathira, bladder yake ndĩra empty. Agacoka o kahora o kahora ũrĩa inflammation ĩrĩa ĩrathiĩ ĩnenehete, ũgakoraga mathugumo nĩ mambi kwĩhinga. Ũgakora mũthuri aikarire uraino, andũ aingĩ maraingĩra makamũtiga arĩ o harĩa akĩgeria gũkĩhera mathugumo maume, Tondũ nĩ nĩ araigua tondũ he nĩ kĩndũ. kwambiri kũgĩa na tarĩ blockage. Mathugumo nĩ mũberethi ũrĩa wa mathugumo nĩ wambiri kũhihinywo nĩ inflammation ĩrĩa, na inflammation ĩyo nĩ yũkaga ĩgathiĩ harĩa handũ twĩtaga scrotum-inĩ, mũhuko-inĩ wa mbegũ cia athuri kana wa testis. Na athuri arĩa matarĩ na ciana nĩ magũmagĩrwo mũno nĩ ũndũ ũcio, tondũ harĩa njugaga noho gathitoo ka Gũ produce sperms gakoragwo. True. Rĩu rĩrĩa hau testis-inĩ, tondũ nĩho sperms ciratuĩka produced, na prostate nĩ ndwaru, thĩinĩ wayo ĩna infection, ona mbegũ iria ũrĩriricaga nĩ ndwaru. Koguo angĩkorwo nĩ mũretha mwana, no mũtũre mwethaga mwana, no kaugaga niĩ ndĩ sawa, no gũtirĩ mwana ũroneka. Na hingo ĩyo ũreka ũguo rĩ, bado no ũrahatarisha maica ma mũtumia waku ma kwaga mwana, tondũ hingo ĩyo mũrararani nake na mũtirĩ na mĩbira, mũtirahũthĩra protection, tube cia mũtumia ũrĩa ciambagia kũroruha, tondũ mbegũ iria ũra release ciĩna infection. Na nĩho atumia aingĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra, "Niĩ tondũ twakomania na mũthuri nduragwo, njiguaga ruo biũ rĩrĩa arĩkia maũndũ make." Nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkiu na thimĩtwo infection na ndĩroneka? Nĩ tondũ infection ti mũtumia wĩnayo, Nĩ nĩ mũthuri. Mũthuri wĩnayo thĩinĩ wa mbegũ ciake, yeah. Na nĩ wahutia handũ hega, nĩ tondũ atumia nĩ mahũragwo mũno, ĩĩ, na magakĩrwo nĩkĩ rĩngĩ mũciĩ ũtakĩrĩ na ciana. Nĩ ma. Mũtumia akonekana tarĩ we thĩna, no nona nĩ watũgwetera thĩna no ũkorwo Wĩ ndũrĩ harĩ mũthuri, mũtumia, wĩ kwĩ wĩ mũthuri. kwĩ mũthuri. Iyo nĩ ĩyo, in fact njugaga infertility percentage ĩrĩa nene ya infertility, nĩ tũrĩũka tũthomithanie, yũkaga na athuri, ndĩũkaga na atumia. Tondũ ta rĩu rĩrĩa twakomania nawe na tube ciakwa ciĩ sawa rĩ, na we wĩ infected rĩ, sperms ciaku nĩ infected rĩ, ciatũma tube ciakwa iburoko, ciatũma hormones ciakwa cituĩke imbalance, period nĩ yathũkana, nĩ yatuĩka rĩu ĩroka ĩ irregular, na yambagia gũka nginya ĩ heavy, na ĩgakorwo nginya ĩna kahera. Ũgacoka ningĩ o hau, tondũ hormones nĩ ciatuĩka imbalance, hena hormone ĩrĩa ĩtũmaga nginya fibroid ciambie kũmera. Koguo nĩwona niĩ nĩ ngwaga mwana, no ndaga mwana nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ waku. Na nĩho njĩraga atumia, rĩrĩa waigua mũthuri waku nĩ arateta nĩ kaũndũ ta kau, Mwĩre hanyũke thibitarĩ. Ona tiga kũmwĩra, mũnyite guoko, mũthiĩ. Yes, na nĩ ngenaga mũno kũrĩ atumia aingĩ mũno mekaga ũguo. Akahũrĩra thimũ akanja, "Ndagĩtarĩ." Nginya harĩ amwe makwĩraga, "Nĩ mũthuri wakwa ndangĩtĩkĩra, no ngamũrehe, ndĩtuĩte ndamũrehe handũ tũgũre kĩndũ." Twĩkore kũ? Koguo ndũmĩra direction, tondũ akinya hau ndakarega gũthonde. Ndangĩrega. Nona? Oh, Rĩu koguo nĩ wega, tondũ hingo ũreka ũguo, onawe mwenyewe nĩ ũrekava na nĩ ũroneka nĩ wendete mũciĩ waku. Yeah. Wow. Thengiũ mũno makĩria. Na mwĩroreri, ngũririkanie no ũrie kĩũria gĩaku kũgerera namba ya WhatsApp ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, na nyingĩ ona ũngĩgera mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe, na mwena wa YouTube nĩ Kameme TV. Tũgĩthiaga na mbere, ndagĩtarĩ, no twende kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ maya matũmaga thĩna ũyũ wa infection ici Ta wonekane? rĩu torĩa njugire, atumia aya makinyĩte menopause, hena hormone tũkoragwo nayo, na hormone ĩno noyo ĩtũmaga tũkorwo tũtarĩ twĩna, nĩ iguaga kaingĩ tũtithomithanagia ũhoro wa female dysfunction, tũthomithanagia ũhoro wa male dysfunction, no harĩ atumia hena hormone tũkoragwo nayo ĩtagwo estrogen. Nayo nĩyo ĩtũmaga tũkorwo na urge ya andũ aya aitũ. Ĩyo ĩngĩcoka thĩ, maũndũ marĩa ona gũtingĩkorwo, ndũngĩkorwo na interest, ũngĩkorwo nginya mwakinya harĩa ũrĩkoragwo wĩ dry, tondũ hormone ĩrĩa ndĩraruta wĩra. Hormone ĩno noyo ĩtũmaga mũtumia mũniaru ũkinyĩtie menopause ekore akĩgio nĩ infection. Ta rĩu nĩ ĩthondekaga atumia aingĩ mũno. Mũtumia e mĩaka 60, e mĩaka 70, arakwĩra, "Niĩ ona maũndũ maya nĩ ndariganĩirwo, ona mũthuri ndikoragwo, mũthuri nĩ athamire gũkũ, niĩ njikaraga gũkũ," no infection ĩngiĩte thondeketwo ngamaka. Rĩu no kĩrĩa gĩtũmaga rĩu ndĩmũtĩkaga through, mũtumia akinya menopause, he hormone ĩtagwo ĩyo ndauga ĩtagwo estrogen, levels ciake nĩ ithiaga thĩ. Ciathiĩ thĩ, he kĩndũ twĩtaga pH kana bacteria ĩrĩa njega ĩkoragwo thĩinĩ witũ. Rĩu hingo ĩyo estrogen yathiĩ thĩ, bacteria ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa nĩ ĩtuĩkaga weak, so e risk-inĩ nene mũno ya kũnyitwo nĩ gathĩna gaka ka UTI. In case athiĩ bata mũnini arũgĩrwo rĩngĩ nĩ ka bacteria, nĩ gekũmũingĩra narua. Plus atumia, o ta ũrĩa njugire, 80% ya arĩa magũmagĩrwo nĩ mathĩna ma UTI na bladder infection nĩ atumia, nĩ tondũ mũtumia urethra yake nĩ kanini mũno. Rĩu rĩrĩa bacteria ĩrĩa yaingĩra, ĩgũpenya haraka mũno ĩthiĩte bladder-inĩ, tondũ kayurethra gaitũ nĩ kanini, njĩra itũ ya mathugumo nĩ nini mũno, no ya mũthuri nĩ nene. Urethra ya mũthuri nĩ gathabarĩ. Koguo nĩkĩo atumia tũkoraga tũkĩgũmĩrwo mũno nĩ infection ici cia UTI. Plus rĩu kũngĩkorwo mũtumia nĩ anyitwo nĩ ka infection karĩa Karĩa ka bacteria karĩa rĩrĩa maronana na mũthuri, gegũthiaga gapucĩtwo gapucĩtwo gagakinya nginya kĩ gallbladder-inĩ o ũrĩa mũrathiĩ mũkĩonana na mũthuri waku kĩmwĩrĩ. So ti bacteria ĩngĩgwatanio, no ũngĩkorwo wĩnayo nĩ ĩgũpushwo ĩka UTI kana ĩka bacteria gatakinyĩte bladder-inĩ na ĩthiĩ ĩkinye bladder-inĩ na ĩkũrehere thĩna wa bladder infection. Yeah. Okay. Yeah. Wow, koguo rĩngĩ rĩu kau nĩ kandariri Ĩĩ. kana ndariri ĩrĩa mũndũ angĩigua kana agĩkorwo akĩmenya enayo Yeah, ahanyũke. Plus kĩndũ kĩngĩ, mũndũ wĩna thĩna ũyũ wa bladder infection nĩ egũkora agĩthuguma mathugumo mahana dark. Mathugumo mau ũkona matirĩ na rangi ũragwaka kana kĩndũ twĩtaga cloudy. Na magakorwo mena mũnungo mũru biũ, ũkarigagwo mathugumo makwa maranunga nĩkĩ. He mũndũ nginya ũkaga agakwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndĩrekire ũrĩa njiguaga ũgĩthomithania, ndĩreyandĩkĩra maĩ ngirathi 8 per day, no mathugumo makwa marauma mahana o ũrĩa maraumaga na mena mũnungo mũru biũ." Koguo nĩkĩo ndoka, tondũ nĩndamenya ti thĩna wa maĩ, ti maĩ itaranyua, no nginya hakorwo hena kĩ, hena gathĩna. So angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩna tũmaũndũ ta tũu, nĩ ũrathiĩ bata mũnini ũkona mathugumo maku mena kara njũru biũ, mena mũnungo mũru biũ, na ti atĩ nĩ ndawa ũranyua, nĩ ũgũkora nĩ infection ĩno ya bladder wĩnayo. Kĩndũ kĩngĩ, andũ arĩa makoragwo na thĩna wa cukari nĩ mahatagĩrĩrio mũno nĩ ka infection gaka, tondũ immunity yao nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte thĩ, nĩ ĩthiaga thĩ. So ona immunity no nginya tũikarage tũkĩroraga immunity. Immunity nĩ njugaga nĩ ta soldier, nĩ ta jeshi cia mwĩrĩ Cia iria kũrũa. Citũteithagia gũ fight mĩrimũ kuma na nja. So tũkĩrora maũndũ mangĩ, tũrore nginya our immunity ũrĩa ĩhana. Wow, thank you mũno makĩria. Nĩ tuge hena mũtumia mũritũ, pregnant woman, risk yake ya thĩna ũyũ wa infection ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Kĩrĩa ĩkaga mũtumia angĩkorwo e mũritũ na ena infection ĩyo na ndaramenyeka, nĩ ũgũkora akĩgĩa mwana thikũ citarĩ nginyu, kana ũgakora rĩngĩ nginya nda ĩrĩa ndĩnakinyanĩria thikũ, rĩngĩ mwana nda ĩyo nĩ yauma, tondũ bacteria iria nĩ cira affect na igathiĩ igatũma kũgĩe na kĩndũ twĩtaga premature birth. Mwana ũcio agaciarwo atakinyanĩirie ikĩro kana atakinyanĩirie thikũ ciake. So onake na nĩkĩo kaingĩ atumia marĩ aritũ nĩ tũmaadvisaga, rĩrĩa wamenya wĩ mũritũ, teng'era thibitarĩ narua, kabothi wandĩkĩrwo, ũgoka after mĩeri 2 wĩkĩtwo ithimi ici ciothe nginya syphilis na kĩ, tondũ icio nĩ ithimi very important, nĩ cigũtũma ũhote kũ save life ya mwana ũcio na agaciarwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na akinyanĩirie ikĩro. Tondũ ta rĩu ũngĩkorwo wĩna syphilis, nĩ ũgũciara mwana nginya abnormal, no ĩngĩmenyeka tene, ihu rĩrĩa rĩrĩa tuge nĩ inini, nĩ mweri, mĩeri 2, mĩeri 3, mwana ũrĩa nĩ egũcĩvĩka. Yeah. So rĩrĩa wĩ mũritũ kana rĩrĩa mũbangĩte kũgĩa mwana, in fact niĩ ndĩmeraga rĩrĩa mwabanga kũgĩa mwana, nomenya no rĩu kũrĩ maugaga arokire tũtekũmenya. Nĩguo andũ aingĩ nĩ mekoraga handũ harĩa Acio marauga arokire matekũmenya, hatirĩ na thĩna, tugaga mwana nĩ kĩrathimo. Acio nĩo njĩraga nĩ korwo nĩ arokire mũtekũmenya, thiĩi narua mũthi mũthimwo ithimi iria ciagĩrĩire. Reke twambe tukinyie hau ha mwana gũgĩkorwo agĩũka andũ matakĩharĩirie. Twambe tũikirie oro hanini, no nĩ tũracokereria. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, tabarĩra ya Riri na Ũgima. Nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca. Tũkũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi, thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Na o ta mũtugo, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ nĩ mũrore. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na nĩ gũcokereria twacokereria ikereka rĩa kerĩ, ngagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe na niĩ. Twahũmũka ũkahũmũka hamwe na ithuĩ, twacokereria twagĩkorwo ũgĩcokereria hamwe na ithuĩ. We wakinya thaa ici ndũcereirwo mũno, no angĩkorwo nĩ ũrenda gũgĩkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra ĩno o ũrĩa tũkĩambĩrĩirie, no ũruge mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na mwena wa YouTube nĩ Kameme TV, ũkĩambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩteithĩka. Angĩkorwo wĩna kĩũria, hena namba ya WhatsApp na ĩ gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, ũngĩũria kĩũria gĩaku ikereka rĩrĩ nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩcokia ciũria icio ciothe, na nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩteithĩka na ũgĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩikara wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, twĩna ndagĩtarĩ Caro Mwangi, tũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ bladder infections. Na ihinda rĩrĩ nĩ twakĩmenya ndariri, nĩ twakĩmenya hihi nĩ kĩ kĩu kĩngĩcũngĩrĩria. Nĩgetha thiĩ he kĩrĩa nĩ ndĩrenda kũmenya hihi harĩ atumia na athuri, ũthuthuria waku nĩ andũ arĩkũ hihi magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ mũno kana manoka mena thĩna ũyũ mũno? Tothe. Nĩ tothe. Tondũ percentage ĩrĩa nene njugire ĩgũmagĩrwo nĩ atumia. No rĩu ũgakora athuri nao magũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ ũngĩ wa njugire wa prostatitis. Ũcio nĩ ũgũmagĩra athuri na njĩra nene mũno. Na he kĩndũ twĩtaga silent killer ĩrĩa tugaga nĩ pressure. Pressure nĩ yũkaga ĩkirĩte na mũthuri ũrĩa agakorwo nginya ndaramenya kana ena pressure. Na ngĩaria ũhoro wa pressure, ndĩraria ũhoro wa kwenda kwĩmenyaga hingo ciothe. Ndĩrauga ũguo tondũ ta rĩu juzi ndĩrarĩ na mũtumia hau wĩra-inĩ, mũtumia ũcio nginya ndarahotaga gwĩtwara, ndarahotaga gwĩka atĩa. No aranjĩraga athimĩtwo pressure. Rĩu niĩ ona ndamwĩra tũthime pressure anjĩra ndagĩtarĩ niĩ nĩndĩramenya ndirĩ na pressure tũthimĩtwo maita mau merĩ. No njugaga pressure nĩ silent killer, no rĩrĩa twathimire yarĩ igũrũ biũ. In fact ona ndabindirwo kũmũ refer. So tũtanamba gwĩka maũndũ mangĩ nĩ njugaga hena organ iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrorerwo now and then. After mĩeri 3 make sure nĩ ũroya ikinya rĩa gũthiĩ kũrorerwo higo ciaku, ini rĩaku na maũndũ maya ma high blood pressure na diabetes. After how long ũguo? After 3 months Ũgathiĩ nĩ njugaga nĩ wega gũthiĩ kũrorwo tondũ na ti kĩndũ kĩragũ cost a lot. Ũgũthiĩ ũthimĩrwo na ũrorerwo indo ciaku na ũinũke ũmenyete thĩna wa mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Na hangĩkorwo hena kaũndũ gekuoneka tene nĩ ũgũthondekwo. Tondũ ici nĩ organ iria ciũkaga ciambagia, maya nĩ mathĩna marĩa mokaga makirĩte ũtekũmenya. Ta rĩu andũ aingĩ a kidney, arĩa mena mathĩna ma kidney, na mathĩna maya ma kidney ndauga no marehwo nĩ bladder infection, he kĩndũ twĩtaga chronic kidney diseases, he kĩndũ twĩtaga kidney stones kana kidney failure. Hingo ĩno wanyitwo nĩ mathĩna maya andũ aingĩ mambagia kũimba nginya magũrũ, kũimba ũthiũ, ũgokĩraga rũcinĩ ũgakoraga ũthiũ waku nĩ mũimbu ũkarigagwo nĩ kĩ, ũgokĩra rũcinĩ kana ũgĩthiĩ ũkona ũikarĩte ũguo magũrũ nĩ maimbire. Na maimbaga merĩ, wahihinya ũkona kũgũrũ kũu nĩ kwambia nĩ kwahana ta kwagĩa karima. So we ũgeciria nĩkĩ, rĩngĩ nĩ thakame ĩtaracera wega, rĩngĩ ũgeciria nĩ maĩ maikũrũkire magũrũ, yani no menya mũndũ no mũndũ ũgwĩciria ũrĩa ũgwĩciria na ũka assume kaũndũ kau. No ndagĩka ya mũico ũgĩthiĩ ũndũ kũrorwo ũndũ ũrĩa ũgakoragwo ũndũ ũrĩa nĩ wanenehire na nĩ ũndũ ũngĩagirĩrĩirie. So Athuri nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa prostatitis. Na aingĩ matimenyaga nĩ thĩna, nĩ maciumaga mũno. Rĩngĩ ageciria no kaũndũ o ũguo nĩ gegũka kehere. No ũgakora mũthuri ũrĩa maũndũ make nĩ mathũkanire, nginya ũhoro wa macembe nĩ acokire thitoo, tondũ kĩndũ kĩa mbere prostatitis syndrome yagĩa kana infection ĩyo ya testis yambĩrĩria, kĩndũ kĩa mbere mũthuri nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction. Agacoka agakorwo na kĩndũ twĩtaga low libido. Hena tofauti ya erectile dysfunction, hena tofauti ya low libido, na he kĩndũ twĩtaga premature ejaculation na no morning erection. Ona he hingo ndathomithanirie kaũndũ kau, mũthuri ũngĩ agĩũka kũnjũria, kaĩ ĩyo yagĩ gũkoragwo ho nginya wakinyia mĩaka 50? Aya. Yes, ngĩmwĩra ĩyo wagĩrĩirwo Ndĩna gũka age limit. Yeah. Ĩyo wagĩrĩirwo gũkauma nayo thĩ ĩno ya Ngai mĩaka ĩrĩa Ngai agakũhe Aya. ĩrĩ oho. Koguo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nayo throughout. Oh yes. No rĩu andũ aingĩ meciragia nĩ age. No angĩkorwo wĩna kĩndũ twĩtaga health condition, rĩngĩ ũkorwo wĩna mĩrimũ ĩngĩ a cukari, a pressure, nĩ ũgũkora bado maũndũ mau makĩrema. Ũngĩkorwo wĩna mĩrimũ chronic ta cancer, bado nĩ ũgũkora maũndũ mau matirathiĩ ũrĩa magĩrĩire. No njugaga kĩndũ kĩa mbere nĩ woe ikinya ũthiĩ warie na ndagĩtarĩ waku, mwethe kĩhonia, tondũ kĩhonia kĩho na gĩtingĩgũkora nyũmba. Ũgĩtwĩre no twĩre ona kana hihi mũndũ athondekwo kana nyingĩ ikaranga nĩ ekũigua nyingĩ gathĩna karĩa nĩ gacoka kana nĩ ũthiraga biũ? Once ũgũthondekwo thĩna ũyũ na ũbuatĩrĩrwo wega na ũheo review ciaku cia gũthiaga gũthimwo, ndũgapuuze, tondũ ta rĩu hingo ĩno mũthuri anyitwo nĩ prostatitis, nĩ agĩaga na inflammation, na inflammation ĩyo ti mũrimũ wa gũthondeka na wiki ĩmwe kana mĩeri 2. Inflammation ĩrĩa ye form nĩ ũkũnyua ndawa mĩeri 3 o nginya mĩeri 6, kwĩ manyuaga nginya mĩeri 6. Kwanza rĩu mũthuri ũrĩa ũkinyĩte handũ rĩu nginya mathugumo nĩ maburokire, nĩ ara strain kũruta mathugumo, mũthuri ũcio nĩ kuoneka kũrĩa nĩ kwambiri ku enlarge, na kwambi ku enlarge ti gathĩna ingĩgũthondeka na ihinda rĩrĩa we ũreciria kana rĩrĩa ũrenda. No nginya ũkorwo wĩ patient nĩgetha kwagĩrĩre. Koguo thĩna ũrĩa nĩ ũthondekagwo na ũgathira. Kĩndũ ndĩmeraga nĩ kĩndũ gĩtagwo testosterone levels. Nĩkĩ kĩu? Icio nĩ homoni ya thuri ĩtagwo testosterone. Homoni ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mũthuri gũkorwo e active mwena wĩgiĩ sex, nĩyo ĩtũmaga nginya matũciarithie, tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria sperms gũtuĩka produced. Hena homoni ĩngĩ ĩtagwo luteinizing hormone na follicle stimulating hormone. No ĩno testosterone hormone nĩ homoni ĩrĩa ĩtũmaga nginya prostate yaku wĩ mũthuri ndĩkambie kũimba, na yambagia gũcoka, levels ciao ciambagia gũcoka thĩ mũthuri ũyũ akinya mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Tugaga gũkũra nĩ kĩrathimo, na tugaga life start at 40, no arũme he handũ makinyaga makambi gũtuba rĩrĩa homoni ĩrĩa yambia gũcoka thĩ, levels ciao ciambia kũ low. Na kĩndũ gĩa bata nĩ gũikara ũkĩmonitaga homoni ĩyo yaku nĩgetha ĩtige gũcoka thĩ, ũgaikara ũkĩmĩstabilizaga. Nĩ kũrĩ ndawa cia testosterone levels. Ndawa icio nĩ cigũteithĩrĩria nginya prostate yaku ndĩkambie kũimba, tondũ mwana wa kahĩ aciaragwo, gũtirĩ mwana wa kahĩ ũciaragwo atarĩ prostate. Ka prostate mwana wa kahĩ aciaragwo nako, na harĩa homoni ĩrĩa nĩguo yambagia gũ produce rĩrĩ mwana ũyũ ũrĩa arathiĩ akĩnenehaga, agĩkũraga, akĩmachuaga kĩ ũguo. No rĩu rĩrĩa ĩgacoka ĩtige gũ function wega, ũndũ wa magegania nĩ atĩ nĩguo ngaĩ ĩrĩa nayo yambagia kũimba, kĩndũ twĩtaga prostate enlargement ya thĩiniĩ, ti ya igũrũ, atĩ ona ndũngĩmĩona na maitho, no ũhutirie ũigue kwĩna kawĩimbo keho. So ndawa cia testosterone levels nĩ ikoragwo kuo, koguo nĩ matige kwĩrekereria, tondũ hingo homoni ĩyo yatiga gũ function ĩrĩa yagĩrĩire, nĩho mũthuri aiguaga nĩ ambia gũcoka, mandacũ make nĩ mambia gũthiĩ thĩ kahora kahora. Akakwĩra, "Ndagĩtarĩ, nĩguo ndĩrarĩ mwaki, ni ndiramenya ũrĩa kũrathire." No mũgĩthima level ciake cia testosterone, mũgakora nĩ njikũrũku biũ. No nĩ kĩndũ kĩrathondeke kĩrathondeke kana ndĩmeraga tũtirathondeka testosterone nĩ ũndũ wa libido peke yake kana nĩ ũndũ wa erectile dysfunction peke yake. Tũrathondeka nĩ ũndũ nginya wa kũgirĩrĩria ngaĩ yaku kwambia kũimba, na ĩyo nĩyo njũru mũno ĩkĩimba ona gũkĩra Maũndũ ma erectile dysfunction. Very true. Yeah. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ignorance mũno, mũndũ akaigua ena gathĩna akaignore kana agakĩgĩra tũtawa, na nĩ maratwĩrorera, ona rĩngĩ he kaũndũ wagweta mũndũ amenya nĩ ngoretwo ngĩigua ũguo, no ona rũcio ndangĩroka. Ĩ ũngĩmera atĩa? Nĩ hihi mogwati marĩkũ kana risk irĩkũ cikoragwo ciĩho mũndũ angĩaga gũthondekwo? Aca, thikũ ici athuri nĩ meyendete. Ĩ Ndĩmathomithĩtie mũno, ona moka kũrĩa ndĩmaragĩri mũno. Haya. Ngamwĩra ta thi kwanyu gĩcagi ĩ, gacagi kau gothe ũtarĩ athuri arĩa mekuo na atumia arĩa mekuo. He mĩciĩ twendi ũrakora nĩ athuri atano kana athuri ana, acio angĩ othe nĩ mathiagire nĩ tondũ wa kwaga kwĩyenda. By the way. Njugaga ndagĩtarĩ wa mbere nĩwe wĩyende na wĩthondeke, na gwĩthondeka kwa mbere nĩ kwĩyenda na kũrora nginya diet yaku, kũrora kĩrĩa ũrarĩa. Tiga kwĩyoha mũthiori atĩ ũreyoha mũthiori ndũkũrĩa, atĩ nĩ ciana ũrethera. We wakorire wetheirwo nũ? He mũini wakiugire, "Njethaga mbeca cinjige wega." Ĩni no ti ti ndĩcige wega, yes, tũcibange. Tondũ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai, rũciũ rwa mwana ũcio waku rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ tũmahe gĩthomo kĩu, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata ũngĩhota kũhe mwana waku, mathomo na mataro na kũmũhoera. No ti wĩyũragage na mĩrimũ Aca. atĩ nĩ kamũthithũ ũraiga ka mwana waku. Amba wĩyende, rĩa wega, ikara wega, eheria stress. Onakorwo ndũngĩhota gũcieheria ciothe, geria kũ geria matondũ macio. Gũcinyihanyihia, tondũ nĩ ma mau nĩ maũndũ marekĩka. Rĩu athuri nĩ ndamerire meyende na ndũkanaconokere ndagĩtarĩ. In fact, ndĩmeraga niĩ ndĩ mũtumia nĩ ni mwega mũno wa gũthondeka thĩna ũcio, tondũ niĩ nĩ nimenye ũndũmire ũmenye wĩna thĩna wa mandacũ. Ti mũthuri mwenza akũtũmire ũmenye. Aca. Nĩ ni tondũ nĩ tani wĩna ninyo Wĩnake wĩnani nyũmba, koguo niĩ nĩ ingĩhota ngũgũthondeka wega ũrĩa ingĩenda wakwa akorwo aha ahana. Na nĩ ma thikũ ici maumĩraga, agoka agaikara nawe, akaria nawe, agakũhingũrĩra ngoro. In fact, athuri aingĩ ona makuaga nĩ kwaga gwa kũhingũkĩra, tondũ athuri matihana ta ithuĩ. Niĩ ngũkorwo na kaũndũ karangia rũciũ, thiĩ njemani na mũrata ũrĩa njũĩ wakwa wa hakuhĩ, ndĩmũhingũkĩre ngoro, Ĩĩ biũ. Twaranĩrie, njigue nĩ ndathererwo kwĩrwo. No mũthuri angĩkahingũka atĩ acie thiri yake kana ũndũ ũrĩa ũramũgia hakiri-inĩ, nĩ ũgũikara na nĩho ũraigua mararingwo nĩ stroke, makaringwo nĩ pressure. Mũndũ ona ndaroya na pressure, nĩkĩo ndauga ũhoro wa pressure nĩ silent killer. Ũkaigua mũthuri ũrĩa arwara thikũ 2 na nĩ athiĩ, tondũ nĩ aremirwo nĩ kwĩyaria, nĩ aremirwo nĩ kwĩitũrũra, nĩ aremirwo nĩ kuoya makinya athiĩ thibitarĩ ahingũkĩre ndagĩtarĩ. Na ndĩmeraga kĩrĩa gĩothe twaria nawe nĩ confidential, ona angĩkorwo mũgũikakĩte na mũtumia akũikara hau reception, waingĩra thĩinĩ na wanjĩra ndũrenda amenye ũndũ, ona angĩgacoka kana ahũrĩre, tondũ nĩ mahũragĩra akĩnjũria mũthuri nĩkĩ kĩratũma, nĩ thĩna ũrĩkũ ũramũthondeka, tondũ ndĩronire kandi yanyu. Ndĩmeraga ĩti mũthuri waku, aria nake, agũtherere ngoro, akwĩre nĩkĩ kĩramũthumbũra. Niĩ wĩra wakwa nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa gũthondeka. O the same same, ona athuri no mahũraga magĩchunguza atumia nĩkĩ marathondekwo, na acemanirie na tũkandi na ndawa nyũmba nona. So ndingĩra ona ũ Aca. Thĩna waku Nĩ thiri. itarĩ na rũtha rwaku, we wĩ patient wakwa. Koguo matige gwĩtigĩra, nĩ meyũmĩrie, moke marorwo na mathondekwo na magĩre. Na njugaga mũthuri nĩwe mũgambo wa mũciĩ. Koguo rĩrĩa mwena ũcio ũthiĩte thĩ, mũthuri ũcio na mũgambo ndakoragwo. Ona angĩkorwo ararĩ mũndũ mwega mũno, gũkora nginya nĩ atuĩkire mũndũ wa haro, nĩ atuĩkire nĩ agĩire na makoro, na ti kwenda, nĩ tondũ emotionally ndarĩ sawa, ndarĩ sawa, hena kĩndũ kĩramũgia. True. Hena maũndũ maingĩ me mũtwe wakwa. Ta rĩu hena andũ mahingagĩrĩria mathugumo, no twende ũtwĩre kana hihi no macũngĩrĩrie thĩna ũcio. Harĩ atumia mũno makĩria, tũgĩthiĩ bata cioro ici cia mũingĩ, rĩngĩ nĩ ũthire maĩ mau nĩ maminjũkire, no nyende ũtũtare ũgĩtwĩre nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka, kana hihi hena risk ya ũhoro ũcio wa infection. Na rĩngĩ ona mathabuni gwĩthamba, nĩ wĩiguaga rĩngĩ hena andũ maragĩthamba na mathabuni mena scent. Ĩĩ, no hihi tũgwetere tũmaũndũ ta tũu ũguo. Yeah, niĩ njĩraga mũtumia ona ũgĩthamba ndwagĩrĩirwo gũkorwo nginya ona ũkĩgikia ona kĩ njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Ona arĩa ma ta rĩu he ndawa ĩngĩ rĩngĩ ĩheaga mũndũ wĩna mathĩna ma infection ya kũ insert. Ũkaigua kwĩra Ngai ndĩrĩthambaga atĩa, ngamwĩka wĩthambaga atĩa. Atĩ hihi no nginya njĩke atĩa, njikie moko na kũu ndĩthambe? Ngamwĩra, rĩu we nĩwe wĩreheire mathĩna marĩkũ Maya wĩnamo. Maya, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩbatiĩ kũingĩra hau atĩ nĩ gũthambia ũrathambia mwĩrĩ waku. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo mucus, fluid ĩtagwo mucus, ĩrĩa yumaga ĩgĩthambia kĩga kĩa mũtumia, na fluid ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na kahera ona karĩkũ, tondũ hena angĩ mokaga magakwĩra yao ĩna kahera koru biũ. Mere ĩyo ti ĩyo, ĩyo nĩ infection wĩnayo. Fluid ĩyo nĩyo ĩthambagia kĩga kĩa mũtumia, koguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikia ona kĩ kũu njĩra-inĩ yaku ya ũciari, ona guoko gwaku kwenyewe. We wĩthambe, kumutha mwĩrĩ waku wega na thabuni wega gũkũ igũrũ kĩ ikara ũguo, shower ĩrute wĩra wayo, kana maĩ wĩitĩrĩrie. Ũmũthiĩ kũu kũngĩ, tigana nakuo. Ngai nĩ ombire ũrĩa ombire. Na ũhoro wĩgiĩ kũhingĩrĩria mathugumo, mathugumo njĩraga mũndũ na ũngĩkorwo kumaga haha ũgĩthiĩ Naikuru na nĩ makũhĩkĩra haha Kĩmende, wĩhoe kwĩ ndereba, mwĩre tu niĩ ndũgamia handũ onokorwo nĩ kamũtitũ-inĩ, tondũ hingo ũrahingĩrĩria mathugumo marĩa mambagia gũcoka na kũrĩa igũrũ kũrĩa higo cirĩ, na mambia gũcoka na kũu higo cirĩ, megũthiĩ mambie gũcina higo ciaku. Mathugumo nĩ thumu. Rĩrĩa waigua mathugumo magĩgũ press, ĩkoragwo ĩ thumu, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩregetwo nginya nĩ mwĩrĩ, gĩgacungwo nĩ higo, Kĩagire kĩrenda kuma. Kuma the same case na kĩoro kĩnene. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhingĩrĩria nginya kĩoro kĩnene. Nĩho ũrakora andũ aingĩ nginya makĩrwara mĩrimũ ya cancer, colon cancer, kĩ nĩ tondũ ũrahingĩrĩria thumu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Onawe mwenyewe ũngĩthiĩ bata mũnini, ũragia ũriuma kuo rĩ, weherere mũnungo ũcio. Rĩu imagine ũhingĩrĩirie mũnungo ũcio thĩinĩ wa nda yaku kana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na wagĩrĩirwo nĩ kuma. Rĩu hingo ĩrĩa ũrahingĩrĩria mathugumo, ũrahingĩrĩria thumu, na thumu ũyũ no ũcine higo ciaku kana ũthũkie kĩga ciĩga ciaku kana organs ciaku. So wagĩrĩirwo, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhingĩrĩria mathugumo ihinda iraihu. Angĩkorwo wĩ bara na wĩ matatũ-inĩ, wĩhoe tu, ĩra ndereba ingĩra onokorwo nĩ petrol station ĩrĩa ĩ hakuhĩ, wethi wĩteithie. Ta rĩu he hingo ndĩrathiaga gĩcagi, kũrarĩ na jamu nene mũno na Nairobi Nakuru highway, na nĩguo ndoragia ũrĩa twarĩ nake, ngamũria, rĩu marĩ othongo ithuĩ tũikarĩte ũguo haha tũkanoga ma nginya mũndũ nĩ agandire rĩ, ta njĩra mũthuri kana mũtumia ũrĩa wĩ jamu-inĩ na ena mũrimũ wa cukari. Na nĩ ũĩ andũ a mũrimũ wa cukari nĩ magiĩkaga mũno nĩ mathugumo, gũtinda magĩthuguma thaa ciothe, kana infection. Eh? Yani ndaikarire ũguo ngĩciria ũndũ ũcio, na nĩ ndĩmaiguagĩra tha mũno, na ngahoya Ngai rĩrĩa moka ngĩmathondeka, nĩ hoyaga Ngai mũno atuĩke wa kũmahonia, mũndũ acoke ũrĩa arahanaga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũgima wa mwĩrĩ. Wow. Cioro cia mũingĩ. Cioro cia mũingĩ rĩ, nomenya no nginya tũrĩthiĩ, no nginya tũrĩthiĩ, tondũ ta rĩu rĩu ekoraga wĩ taũni ũgakĩnyitwo nĩ gabata. Ĩ, na no nginya ũrĩthiĩ. No niĩ hakwa nĩ hinya mũno ũngore njikarĩire kĩoro kĩu. Na ingĩkorwo nĩ ngũikarĩra, nĩ ũgũkora rĩngĩ ona ndĩratinagia tissue ngĩikagia kũu thĩinĩ, na ĩngĩ ngara, nĩ tondũ nĩ ndĩretigĩra. No rĩu ũgwĩka atĩa, tondũ no nginya ũrĩthiĩ rĩ, make sure nĩ ũranyua maĩ kwa ũingĩ, nĩ tondũ Oh, njugire maĩ ka bacteria nĩmateithagia. karĩa no gaburacuo nĩ maĩ gatanathiĩ mũno. Koguo reke tũnyue maĩ kwa ũingĩ biũ biũ ũrĩa kũngĩhoteka. Na njĩraga andũ, tiga kũnyua maĩ nĩ kũng'ara, make it a routine kũnyuaga maĩ, tondũ ona rĩrĩa ũranyua maĩ, ona digestion yaku no ĩra take place wega, ngothi yaku ĩgũikara o ĩng'arĩte ĩ thaka, tondũ mwĩrĩ waku wĩna maĩ ma kũigana. Koguo tiga kũnyua maĩ nĩ tondũ wa kũng'ara peke yake, nyua maĩ ũkĩmenyaga hena benefits ingĩ ũraruta maĩ-inĩ mau. Yeah. Nĩkĩ kĩngĩ twagĩrĩire kũrora mĩikarĩre-inĩ itũ, mĩrĩre-inĩ, maũndũ-inĩ marĩa tũreka kwĩrigĩrĩria? Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora na njĩra ya kĩrĩa ũrarĩa, nĩ ta kĩrĩa ũranyua, kĩũguo tugaga mũno. Lifestyle. Lifestyle nĩ ya bata mũno. Tiga kwenda gũtindaga na tũ junk food na tũ fast food thaa ciothe. Oyaga ihinda rĩaku rĩrĩa rĩrĩ, onokorwo nĩ twĩ busy mũno, yes, ndirarega, no ndũngĩaga ihinda rĩa kwĩrora. No nginya ũkorwo na ihinda rĩaku rĩa kwĩrora. Make sure nĩ ũrarĩa, na ngiuga ũrĩe wega, ndirauga ũrĩage nyama o mũthenya, kana ũkorwo rĩu wĩ maica mangĩ nginya marĩa ũkorwo no uge ndagĩtarĩ ũyũ arauga atĩa, areciria kila mũndũ wĩna mbia. Aca, kũrĩa wega nĩ ũka make sure nĩ ũrarĩa balanced diet, nĩ ũrarĩa greens. Irio ciaku no ũkorwo rĩngĩ gũtirĩ na msimu wa tũ avocado, nĩ twendete avocado mũno. Mũno makĩria. No itunda, ũ make sure nĩ ũrarĩa itunda, na itunda ũkarĩa na season yarĩo, tondũ no ngwĩre rĩaga kiwi. Kana rĩaga meroni, na hingo ĩno season ĩno nĩ ya maembe By kana the way. Macungwa. So itunda rĩothe rĩraingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ rĩrĩ benefits ciarĩo. Koguo rĩa itunda na season yarĩo, make sure nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũra exercise. Ti angĩkorwo ũrauma ngari haha ũkaingĩra haha hwainĩ, haha hwainĩ haha, aca. Mwĩrĩ nĩ wendaga mazoezi hanini, nĩ ũndũ nginya wa muscles gũkorwo citigatuĩke kĩrĩa mũno, ũiguage atĩ rĩu nginya ũreka kaũndũ kanini ũkaigua nĩ wambiri gũturwo nĩ mwĩrĩ. Yeah. So nĩ wega tũmenyere gwĩkaga tũmaũndũ tũrĩa tũngĩtũma tũikare ũrĩa kwagĩrĩire, na to nginya atĩ ũtindage gym thaa ciothe. Aca. Aca. Ona diet, we ũngĩrora diet yaku, ũkĩenda gũpunguza weight, nĩ ũkũhota gũpunguza weight na diet, yeah. Twana no tũnyitwo nĩ thĩna ũyũ wa bladder infections? Nĩ tũkũnyitwo tondũ nĩ bacteria, nĩ bacteria, na bacteria ndĩrĩ mwana na ndĩrĩ mũndũ mũgima. Kĩndũ gĩtangĩnyita twana tũnini nĩ ũhoro wĩgiĩ STI, tondũ ĩno nĩ sexual transmitted infection, nĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. No ĩno nĩ bacteria, nĩ ĩkũnyita mwana, haswa kwanza aya me macukuru-inĩ. Na ona kaingĩ nĩ thiaga gũthomithania macukuru na ngahimiza mũno ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa cioro, tondũ kũu nĩkuo ciana nyingĩ cirutaga ma infection. Ona gwitũ mĩciĩ tuka make sure cioro citũ nĩ iraikara ciĩ theru, na angĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna ka infection thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na mũrahũthĩra kĩoro kĩmwe, make sure nĩ mũrathambia kĩoro kĩu na mũgathambia na kĩrĩa na ndawa cia gũtũma kĩoro kĩu gĩikare, bacteria icio cikare cikuĩte. Rĩu koguo ũtheru nĩ kĩndũ kĩa mbere, diet nĩ kĩndũ gĩa kerĩ, kwĩyenda na kwĩmenya. Ũgaikaraga ũkĩroraga maita na maita, tondũ ta rĩu hingo ĩno wakinyitwo nĩ mathĩna maya rĩ, mũtumia ahingara mĩkiha rĩ, na nĩ mũretha twana rĩ, mũkwambĩrĩria process ingĩ cia IVF, na process ici ti ciringi igĩrĩ. Okorwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ anyitwo nĩ thĩna ũyũ, agũkorwo na kĩndũ twĩtaga premature ejaculation, arĩkoragwo akĩ-release mbegũ citarĩ na hinya na citakinyanĩirie ikĩro, tondũ mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-release 1.5 million ya sperms. Rĩu rĩrĩa akorwo na thĩna wa premature ejaculation, na arakorwo naguo nĩ tondũ kũrĩa thĩinĩ wa testes kwĩna mathĩna. Koguo na angĩkorwo nĩ mwana maretha, nĩ gũgũkorwo na wagi wa mwana, tondũ mbegũ ciake itikinyanĩirie ikĩro na nĩ ndwaru. Nĩ ũgũkora mbegũ ici citirĩ in a good quality, nĩ ũgũkora rĩngĩ citirĩ mĩting'oe, citirĩ mĩtwe, na citirĩ na tugaga gũkorwo na enough protein, ũndũ mbegũ ĩyo ĩkũhota nginya gũ swim, tondũ hingo ĩyo mũthuri a release hatirabatara haingĩre sperms igĩrĩ cigacemania na itumbĩ, ĩmwe nĩ njiganu. Newe ĩmwe nĩyo tũretha na nĩyo tũrarũĩra mũno, yeah. Wow. Rĩu mũndũ nĩ agĩũka, ndagĩtarĩ, he mũndũ ũgũkũigua haha rũciũ aroke gwaku na agĩkwĩre, "Niĩ ndĩna thĩna ũyũ," ũteithagia andũ atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, niĩ woka nĩ ngũthikagĩrĩria. Kũrĩ andũ nginya makoragwo na rũgano rũraihu mũno, nĩ mũgũikara nake kũu thĩiniĩ nginya onawe ũmake. Rĩu nĩ heaga mũndũ ihinda rĩake. Nĩyo twĩtaga consultation. Nĩ nginya ngũthikĩrĩrie, ngũhe ihinda rĩaku. Rĩu kumania na hau, naniĩ ngũ guide na twambĩrĩrie ithimi cia thĩna ũrĩa ingĩgũthikĩrĩria ngũmenya ũrakũgia, na tũreka ithimi nĩgetha tũkorwo twĩ sure nĩ thĩna ũcio ũragũthumbũra. Twarĩkia gũthima, nĩ ngũgwathĩra treatment yaku ũrĩa ĩgũthiĩ. Apart from treatment, no ngũgwathĩra diet, ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa, ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara, nĩ ũndũ nginya wa arĩa wĩ nao mũciĩ, tondũ ndũgĩikaraga wĩ wika, na angĩkorwo wĩikaraga wĩ wika, no ngũ guide ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Very true. So apart from gũthondeka, no ngoragwo bado ngĩelimisha andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Tondũ mĩrĩre mĩega nĩyo ĩtũmaga nginya mĩrĩ itũ ikare na njĩra njega, tondũ njuga mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ yumaga thĩinĩ wa nda. Koguo no nginya twambe tũmenye nĩkĩ tũraingĩria thĩinĩ wa nda citũ, yeah. So nĩ tũthondekaga, woka tũkamba gũgũthima, tũkamenya thĩna waku, whether nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo kana nĩ ũrĩkũ. Onokorwo ti ĩno ndarĩrĩria, no nginya twambe tũgũthime, twambe tũmenye the root of your problem nĩ kĩ. By the way. Kumania na hau, twambĩrĩrie treatment. Na gwitũ tũkoragwo twĩ mandagĩtarĩ aingĩ mũno, na ahiki nĩo aingĩ. Koguo nĩ advantage. Ahiki nĩo aingĩ. Tondũ mũirĩtu kũhingũkĩra mũirĩtu nĩ hahũthũ, no rĩu Mũirĩtu kũhingũkĩra mũthuri nĩ hakoragwo Thikũ ici magĩrĩte, thikũ ici matũhingũkagĩra na nĩ ngenaga mũno. In fact, waragia na mũrwaru ũkaigua kwĩra ndagĩtarĩ nginya ndaigua ta ndahona na Haiya. ndũthondekete. Ah, Yes. Wow, that's good. Yeah, rĩu koguo woka wakora ndagĩtarĩ nĩ mũirĩtu, ndũkaigue guoya, ndũkaigue hinya kũmũhingũkĩra. Aria nake, we are very friendly. In fact, twaria nake nĩ egũkũthikĩrĩria, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwana, tũthondekaga andũ a mĩhĩrĩga yothe ya Ibrahim na ya Sara. Rĩu koguo ndũkaigue wĩna guoya, wĩyarie nĩgetha ũteithĩke, tondũ ta rĩu athuri aingĩ arĩa mena thĩna ũyũ wa hinya wa ũndũrũme monaga tarĩ thoni mũno akĩaria ũhoro ũcio, no akariganĩrwo tiguo ahanaga. In fact, ndĩmũragia nĩguo kuma wa mbĩrĩri maũndũ maya wahanaga, "Ah, niĩ ndarĩ mwaki mũno ndagĩtarĩ." No ũragĩtigĩra kwari nĩkĩ? Ũyũ no ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ. Ĩno no ta arthritis ĩrĩa ĩnyitaga mũrwaru, ĩrabatara gũthondekwo ũcoke ũrĩa ũrarĩ wagĩre. So ndũgetigĩre kwĩyaria, hingũka, aria nĩgetha onawe mwenyewe hakiri ciaku ciganĩre, ũtige kũinũkaga gũgĩkĩa nĩgetha ũkore mama akomire. Aca, nĩ tũrabatara mĩciĩ itũ nĩ ũndũ nginya wa ciana citũ. Yeah. Thank you. Tukĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ, rĩu no ũgĩkorwo ũgĩtũhe ciugo cia mũthia, ona nĩ ngũkĩonaga andũ aingĩ makĩrĩ na ciũria nyingĩ rĩu nĩgetha makĩmenye ũrĩa mangĩteithĩka kuma kũrĩ we. Okay. Yes. Reke nyambe ndĩmere kũrĩa nyonekaga. Nĩguo. Ah, gũkũ Nairobi nyonekaga harĩa OTC, nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket, na ngoragwo kuo Monday nginya Sunday. No Sunday tũhingũraga thaa 4 nginya thaa 10 twauma kanitha. Na nĩ tũkoragwo Thika taũni harĩa kĩwanja-inĩ kĩnene kĩa matatũ, nyũmba ĩtagwo Mangu House, na kũu tũkoragwo kuo Monday nginya Saturday. Na rũciũ mũthenya wa Monday nĩ tũceragĩra aikari a harĩa Nanyuki taũni, na nĩ tũceragĩra aikari a harĩa Naivasha, na tũgacerera aikari a Naroko rũciũ mũthenya wa Monday. Naguo mũthenya wa Jumaine nĩ tũceragĩra aikari a Limuru na aikari a Gĩtengera. Mũthenya wa Aramithi, wa Wednesday kana wa gatatũ, tũgacerera aikari a Nyĩrĩ taũni, tũgacerera aikari a Embu taũni na matũra marĩa marigicĩirie, na tũgacerera aikari a kũrĩa Eldoret harĩa taũni, harĩa stage ya kĩanda. Ũngĩkinya hau ũhũrĩre kũu guothe ndĩragweta, ũngĩkinya ũhũrĩre kana wende kũmenya nĩ ha haswa, no ũhũrĩre thimũ na nĩ ngũgũtarĩria. Naguo mũthenya wa Aramithi nĩ tũceragĩra aikari a kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya, harĩa Kĩrũgũya, na nĩ tũceragĩra aikari a Mũrang'a taũni na aikari a Engineer. Mũthenya wa Friday tũgacerera aikari a Naikuru na aikari a Gĩthũngũri. Naguo mũthenya wa Saturday tũgathiĩ gũthondeka na kũrĩa Mombatha harĩa Moi Avenue, Pembe za Ndovu, na tũgathondeka aikari a Nyahururu na aikari a kũrĩa mwena wa Mwea. Na kũrĩa tũhingũraga o mũthenya o toguo ndauga nĩ Nairobi taũni na Thika taũni. Ũngĩenda kũnyona no ũbook appointment naniĩ, whether nĩ Thika kana nĩ Nairobi kana nĩ Nanyuki kana nĩ kũrĩ. Ũngĩenda kũnyona niĩ mwenyewe no ũbook appointment naniĩ na nĩ ngũkũhe mũthenya waku. No tũkoragwo kuo thikũ icio ciothe waigua ndauga, na mandagĩtarĩ maitũ nĩ makoragwo kuo, no ndaria hakwa angĩkorwo hena ũrĩa ũinsistaga nĩ niĩ arenda, so nĩ ndĩmaheaga mũthenya wao. Na namba itũ ya thimũ nĩ 07 05 550 561, 07 05 550 561. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria na ngagĩkwendithĩria ihinda rĩega ũkĩrora andũ. Thank you. Na angĩkorwo hena mũndũ wĩna gathĩna eyumĩrie tene nĩ tene, nĩ watwĩra thĩna wamenyekana tene nĩ raithi gũthondekwo. Yes. Karibu sana Na anytime. ndagĩtarĩ wa mbere nĩwe. Eh, by the way. Nĩguo koguo mwĩroreri wakwa ngagĩkorwo ngĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũgĩkorwo tũkiuga ũhoro. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, tabarĩra ya riri.